Oba, kenjoke. Akiuma nja agĩũka akĩgeithia gathemba wega mũno hau hau kũu riko. Eh, agĩikara hau akĩũria gathemba. Nayo makĩhiũha, wagĩũka nakĩ? Ndoka na ngari yakwa mama. Gũkũ nja gũtakĩrĩ ngari. Akiuma mama ndĩrona ngari yakwa hau nja. Hĩndĩ ĩyo ũrete ngari. Nja hau parking-inĩ hakĩrĩ na ngari. Ũũi ndagĩkora niĩ ndionete ngari. Gĩbindi nginya gathemba makiume nja tondũ rĩrĩ akĩrwo hatirĩ ngari. Nawe nĩ amenya nĩoka na Ayoka yaiywo. Ĩĩ kaya akĩiywo. Mauma nja akĩmwĩra mama ĩno ngari yakwa. Ĩno atakĩrĩ ngari. Ĩno ti ngari. Mama ĩno nĩ ngari kĩro ndoka nayo. Arũme matiĩtaga nyamũ ta ici ngari, haha hatirĩ ngari. Nunua gari tutakueleza. Gũra ngari nĩ tũgakwĩra. Ta binjo ĩrĩa ndarĩ nayo. Nĩ ũgũre ngari. Korwo nĩ binjo, gũtirĩ mũndũ ũtangĩamenya ndaingĩra ũũ. Gũra ngari ĩragweteka. Gũra ngari, rĩu ĩno nĩ ngari mũthemba, haha hatirĩ ngari, in fact gũkũ nja gwitũ gũtirĩ ngari ĩrũgamĩte. Gũkũ nja gũtirĩ ngari ĩrũgamĩte. Ndũkoige ũguo rĩngĩ. Gathemba amenya. Kũrĩa nĩ mahana ũguo.